Itũra-inĩ rĩa Gĩtuamba Kĩriko Gatundu ya Rũgongo kuria demu ya Karimeno ithireire Karanja Karomo ni umwe wa aikari arĩa mamĩkuhĩrĩirie no mũciĩ wake ndwabutirio ni waki wa demu ya Karimeno. Matuĩka megũkinya na hau ri mangĩanyitire mairigere hau tondu rĩu maĩ harĩa makinyĩte ri tukoragwo twĩna thĩna mũingĩ mũno tondu ciana rĩu ona ikarĩte gũkũ reciria ũhoro wa mwana ũrĩa wona arorete na Karomo augĩte ũgwati mũnene ũrĩa mang'etheire nĩ kwaga kwĩrigwo kwa demu ĩno amu matũraga wĩra wa kũrira ciana na mabiũ citigatobokerere maĩ-inĩ mairige na ihenya tondu rĩu mbura ĩkiura ri twĩ haha ri nĩ tũrona tũrĩ ũgwati-inĩ tarĩu ona ingĩkinya thaa 4 cia ũtukũ wende kana ndwende niĩ tani ndũrĩte itarĩ ndakinya riko rĩu ndarathiĩ riko nĩ ũndũ wa heho ĩrĩa ĩgũkũ magũrũ thaa icio 4 ri ona ũngĩka atĩa no ũthire. Margaret Wambui mũtumia wa Karomo augĩte thengia na kũrira ciana itikathiĩ demu-inĩ na makĩria rĩu ibingĩte thukuru kuma rĩrĩa maĩ maiyũririo anyitirwo nĩ thĩna wa mbebo ĩrĩa ĩmũgiragĩrĩria kũruta mawĩra make ma kwendia thoko ta ũrĩa ekaga mbere ya gwako kwa demu ĩno. Kũndũ kũnjiguaga kwĩna heho njũru mũno tarĩu ndirakĩigua heho na no kũndũ kwĩna riũa ona kĩgoti kĩbuti nĩ gĩthĩ ndaiga nona kĩne kombe gĩa cai rĩu ndakũa kuba ningĩ njĩkĩrĩrwo kangĩ nĩranjiguire heho. Aikari aya maugĩte ũcenjia wa rĩera itũra-inĩ rĩrĩ na matũũra marĩa marigicĩirie umabutĩtie na njĩra nene ũũ atĩ gwakinya mathaa ma hwaĩ-inĩ thengia na kũbũrana na mbebo nduma nayo yũkanagia na rwagĩ. Tondũ no ũngĩũka gũkũ mĩciĩ-inĩ no kũigua ona rĩu kwĩna riũa ona woka gũkũ ũraigua kũrĩ ona heho na mbere tiguo kwarĩ kuo maũgwati maya twetiganĩte mau nĩ twarĩirwo neti nĩ ũndũ wa rwagĩ na rĩu rwagĩ nĩ rũkĩte na hatirĩ mũndũ ũrĩ waheo neti ona ĩmwe. Na kuona waki wa demu ĩno wacũngĩrĩirie bamĩrĩ imwe kũthamio na kwetherwo gwaikaro nĩ thirikari, Mĩrĩ Mũgũre aratarĩria iboru rĩrĩa atigirwo narĩo thutha wa andũ amwe ma bamĩrĩ kũthamio makamatiga. Nĩ ihoru rĩa rĩrĩ rĩa kwaga gũkorwo twĩ hamwe tondũ nona rĩu mũndũ ũcio haraihu rĩ kĩmũbatara no mũhaka rĩu tiga nĩ ũguo thimũ ciokire rĩ nĩ karũgendo. Thengia na ũguo Mũgũre augĩte mbebo nyingĩ ĩrĩa yũkaga mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ ĩtũragia ciana na ndwari iria matũraga mathiaga thibitarĩ. Ciana ikorwo na thĩna wa heho na kĩmira gĩtararĩ kuo mbere ũkona mwana akiuga nĩ ahone ũkona tũtaru tũtũ nĩrona nĩ tũingĩ ũgakiuga hone akagwatio ũrĩa ũngĩ rĩu home ĩyo ndĩthiraga. Aikari aya maugĩte gĩcigo kĩrĩa gĩekĩrirwo rũgiri nĩ kĩnini no na gũtuĩka nĩ mareĩkĩrĩra ngiri ciao cia mĩtĩ ngiri ici ti njiganu amu ng'ombe no itue ndagĩka o yothe. Nĩ twakĩũria korwo no moke kana nĩ mekũiga kana nĩgetha mũndũ amenye ũrĩa gwĩka thengia icio ikũu nĩgetha thiĩ na njĩra ya gũthondeka mũgũnda wake tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ gũkũ kũndũ kũu ng'ombe ndũngĩhota kũrĩithia gũtirĩ mahuti. Demu yoka mabati mairigire demu ciao nĩgetha tuhote gũthii mawĩra-inĩ maitũ. Rĩu kĩeba kĩa aikari a matũũra maya nĩ kuona atĩ kũngĩtua kura maĩ ma demu ya Karimeno no mambate nginya mĩciĩ-inĩ yao na gũcũngĩrĩria ũgwati ta wa matuĩka. Iratathi rĩrĩ no rĩtigĩtwo rĩrĩ ta kĩonereria kĩa mũbaka wa demu ya Karimeno na amwe a aikari maitũra rĩa Gĩtuamba gũkũ makĩũria thirikari ĩmairigĩre na kana ĩmethere bandũ bangĩ ba gũikara banene no gwati ũrĩa mang'etheire. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ demu-inĩ ya Karimeno itũra-inĩ rĩa Gĩtuamba Gatundu ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi.